yati mahuri na guko ndiri mugeni ni tondu ona riria ndakuraga ni ndoka guciira guko munyu ndikimwire ni ndirenda gutuika mubunge wa Kieni na ndimwire mundu ri na ritho ria thakandu kiria ndirabatara umuthi ti kumuhoya kura ni kumuhoya kindu giki gwitwo mahoya muhoere nduike wa kwendeka ni Ngai na wa kwendeka ni andu na njoke ndimwire o kaundu kamwe muririkane kuhoera William Samoei Ruto nigetha Ngai amugitire amuige wega na nigetha tugumi ithurano. Ayo, mulai dari kasar dari sana.